Gatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni twacokereria o ta uguo tugukuhete kariko na kire gatuma tuke mwena uyu ni toguo mwana wa gathogo akorwo agikwira ni kumurika maundu maria makoretwo makigia arume kana makoretwo makiria micii na andu aingi magakioya maguru makaigirira kiande na kana makaigirira ndira ciande makauga guku ndigakinjerwo bwe ni gukorwo ringi gutikire na umithio gutire na guciarana niki gikoragwo gikiria kiria kingi mutaramu witu muthenya wa muthe etagwo Jaiboro na tugukorwo twikiaraniria nake no mbere nene na mbego nyiti ugeni thengio muno cokio kigeithie mwiroreri wa Kameme TV hatiri ndonge mwiroreri witu ahu ungikorwo wi mwega we muhonoku mwathani agocwo we otari muhonoku rehe guoko tugotane ngota ya wathi nyina ninje tagwo mutaramu Jaiboro na kuma kwa muke wa bokliniki na ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa kungitira kuhe mihumo ona kundu uguo ndarie ritwa ria Jehova Ngai riroheo goci karibu muno makire guko wa Kameme TV na nona ripoti iria tuma nayo tutana korwo tugikiria oro wigie kiriro kinarume gicunje kia 40 harĩ 100 kia arume guku bururi-ini niguo kuerekanite matikoretwo mena hinya wa udumikana hinya wa guciarithia ripoti yo wamyamukira na njira hana atia na urona tare kigi koretwo gikiria kiria kingi wa mbere ripoti yo ni ndina makia muno mundu gwitwo Maina tondu kuringana na wira uria nie ndutaga ni ngoretwo ngimenya uria bururi witu hana na ni ngoretwo ndwaranite na arume na ni ngoretwo ndina wa ihinda inene na mathina maya kuringana ni njoita uria unjui nie muno ngenda ukorwo ngidiru na mathina ma atumia na arume ona itegutinda ngigeri mathina maya mangi tondu gutire kindu kiega ta kindu gigwitwo gucokaniriria mucii tondu no wage maundu manene no ukorwo gicokaniriria mucii tondu no ukorwo nikio Ngai witu aheire utungata ucio na kiria Maina gitumite thina uyu ukorwo wi munene muno ri ni tondu wa mirire wa mbere mirire ria turaria ni ratuma mundurume akorwo akihatiririka muno na riria tukwaria uhoro wigie kuhatiririka ri tukwaria uhoro wigie maundu meri tondu kwi kindu wigie kindu gigwitwo wagi wa mbegu cia mundurume kuigana na gukorwo stari na hinya na gukorwo mundurume okorwo ni mai maria maumaga kana sperms ciake ni irauma wega no ringi itire na kindu gigwitwo mbegu cia gutuma mundu agie na mwana na ni kuri ninge njira ingi twitaga na githungu rori bido no rutuke mitaura na gikuyuri niguo twitaga hinya wa umundurume ogo ni maundu meri makuanite na githina giki maundu meri na maundu maya meri mundu angia kumataukirwo wega amenye thini wa maundu maya meri ni thina uriku randia ri mundu no ature thibitari tondu ringi no ukori ringi augaga ni mbegu ciake cina thina na ringi ni hinya wa arume no ukori ringi augaga ni hinya wa arume na ni mbegu ciake cina thina koguo na mundu kuri undu kungiuka mundu agie na gutaukwo ni undu uyu atathiete ringi kwi mutaramu kwirwo mundu no ataukwo tondu ha hena njira igiri tondu to nginya no ukorwo kimenya oko ni mwena wigie kindu gigwitwo hinya wa umundurumeri mundurume nomo na ngohuthira kigo iki tondu nikio tuokaha kumahe kindu gigwitwo mataro tondu ko tutikwenda kumahe ndo tutingioka mundurume nomo ri afatie kuona na mutumia wake wega na riria mona na mutumia wake ri kiga giake kia umwiriri ikorwo kirugamite seni ta musumare wa steel no tirira mona na mwendwa wake ri akoragwo araho hatathara kana ta mufefe kana ta gitunguru hindi ya riwa nona uguo ni kuga hindi ria mundu eyone na thina uyu ri amenye already ena thina nona na kwi mundurume wikaraga na mutumia wake ni maronana no mundurume matingiona na mwendwa wake kimwire na marakoma gitanda kimwe ona ringi mundurume warutaga wira kundu kuraihu okaga o ringi o thutha wa mweri kana thutha wa o kiumia no riria mariona na mwendwa wake ri riria mona na kimwiriri arikagia na ihenya ta nguku uria wonaga nguku ikaga tondu uyu ni thina Lagio riu ohoro wigie mirire no akorwo ukihutia ohoro wigie mirire na uguo twamurika ni ohoro wigie mundu ucio ni gukorwo mundu atari na hinya muigana macio rimwe twarirerio ohoro wigie uria ringi mundu ayo ukorwo ringi agikionana na mwendwa wake na ohoro wigie mirire naguo ukoragwo ukihutia mauthe ugiukana na mathina maya na njira hana wa mbere mirire kiria gitumaga tuge mirire nayo irorwo muno wa mbere oko ni ta ithu indo iria ciari yagwo tene ni aciari aitu na acucu witu thaici tutiriaga tondu taru Maina no ukorwo riria wirigite gutungana na mundurume warika riaku kana uri ungi mukawa-ini agitia nduma no ukorwo ni tene no ukorwo mwaka uyu wothe nduri wona no ukorwo nduri wona mundu uretia mwanga kwariama no uria wetia etagia gacunji
kanini muno na kauga kindu kiu gitire sama haya ni hinya muno ukore mundu ranywa ucuru ringi wa mututa wa githii nona turiyaga indo ici ringi cina chemical ubathie ngari-ini ta yaku ringi haha uguo mwena-ini ngukora bigite soda uria ungi ngukora igite kindu gigwitwo juice hau no nduri hindi ungiira atiriri igakaria na gatigakorwo na chemical tondu na rio iria ni ubatie kumenya na rio ni undu wa gukiriga ihinda inene ni twikanirikagirwo chemical ndureira igakaria hau igagacuru hau ukuwe gacuru na cuba igamai taru nie ngari-ini yakwa maina na kuma riria unjui nie ndiri hindi ndetikira gukua kindu gigwitwo soda nie nguaga mai kana ngakua kindu kingi ona inginyota ri no kinyotore ringi to gacuru gakorwo ke hau no nie ndingitikira ati we ukinywa we nyua ce chemical nie chemical njoke gukora iwe nyua chemical na nikio igure ndako atiriri nie ndui ni njui tondu wira uria ndutite wira uyu wa rigitani riu gwa kahinda ka miaka 15 nona na miaka 15 ri ndigwiciria he kindu itonete na tare turuke maundu maya meri ndrona ni marathi handu makariana na dikie ni uwe tutariria wega uhoro wigie gukorwo mundu atari na hinya mukinyaniro ringi ena uhoti wa gukorwo ringi agiciarithia reke huthira ruthiomi ru no ringi na tondu tugani maita meri heno utari na hinya na heno uyu mbegu ciake atari na mbegu cia gukorwo agiciarithia uhoro wigie tugitiriti uhoro wigie gukorwo mundu atari na hinya ri undu ucio agirwo gukorwo ugithondekwo kana ukirigitwo na njira hana atia na ni uthiraga wa mbere mundu ukorwo tena hinya wa kuigana wa umudurume ucio ni thina uthiraga tondu mundu wa mbere ngeba amenye atiriri kihumo gia thina wake niki tondu indo iria iratuma mundu akorwo na mathina na mundu ona akanywa dawa ukona nginya ringi mundu arathi kugura dawa te tuona tukionio TV-ini ya kumeria ni tondu wa maundu maria we wikite wa mbere we wambe wikire maundu maria wikite wambe umeherie thini wa meciria kuri dawa ta icio tuonio haha cithia kuracimisa mikiha yaku gutukuhiko gutwarithia thakame koguo mikiha yaku ndire yaregera ri ithia igakurehera kindu gigwitwo thina kuri andu angi mahuthagira nyamu iho riria na maita maingi ya nahuthiro ni andu me thukuru ni otwitaga masturbation hindira wahinya mikiha yaku ya kiga kia uciari ri ni kuregera iregeraga kuri indo ingi gigwitwo ta kindu gigwitwo njohi meciria gukorwo ndurakoma taru ithio twi mandagitari ri twiraga andu tiriri hindira wathie toro ri tiga kuthie toro ati o ukome tigirira ni wakoma matha maria manini muno ukome matha 8 nigetha ubiganie toro tondu hindira wakorwo wina kindu gigwitwo gukorwo ndurakoma uria kwagiriire ni ukoragwo we uri hatikaine yegie kindu gigwitwo hinya wa umudurume haya ni kuri indo ingi ningi cia kunywa ringi njohi thigara mbaki indo icio ciothe ni undu wa chemical icio ni icungagiriria mikiha ya mundu ya uciari gukorwo ndiraruta wira uria yagiriire na mundu ni ahonaga angithia rigito na njira iria yagiriire taru mundu angiuka gwitu ri ni tuheaga mundu dawa na kahona na tuheaga mundu dawa ya kahinda ga thiko 3 tu mundu thina ucio gakinya muthia no kariganira na ringi ni ta kahinda kaigana atia mundu akoya ni tondu taru ri ndiracuthiriria uhoro wigie muthuri wina mutumia na ni aretigira mutumia ake gukorwo akiura ni tondu ndari na hinya toyo na woka gwaku ringi ukumwireterere kana athi kwimurigitani uria ungi akwireterere miaka ta iri mutumia ndawe ikorwo akiura ringi na hirwo ukorwo agikate ni tondu mathina macio nimo maratuma ringi arume mamerie dawa ta icio raigwa iramerio nikio ndauga tiriri ithue gwitu turigitaga na ndore maranjigua toro ni njui mehaha macambiki makwa turigitaga na thiko 3 thiko 3 na ithue dawa witu wa mbere irutaga wira hau mundu angimenywo guo no aino kamucini oragio ni nyina wa gitunguru wake ni ke nyina wa njokoe wari atondu maundu makiagirwo uguo wakere dawa itu ndiri side effect gatatu wamenyua ti ati ni uremeragia dawa ri rona na mwendwa waku ni thina waku uthire piu tore wonaga ungenyua dawa ri thinyo ufatie kuhona no ti tondu ithio dawa citu ti cia kurigiriria ni cia kuruta kindu gigwitwo kihumo kia thina uria no ti kuruta dariri koguo ni mundu ahone na ni tobe tumurike nginya thina ucio ngi uria roiga ringi mundu ena hinya kiga giake kina hinya oro wega no ugakora mundu ucio nake ringi ndari na uhoti ucio wa gukorwo ringi agiciarithia niguo ucio naguo ni uhonagwo wakwaga hiyi wa kindu gigwitwo mbegu gukorwo ciethi mbegu gukorwo ciethi mbere ni mundu amenye mbegu ciake ikinyite kiwango kiigana atia wona tuona mbegu ciake ni kunyiha nyinyi ni tuhota kumuhe dawa cia kuongerera mbegu ciake nginya kiwango kiria kiagiriire
tondu ni twiraga mundu rumetiriri kana ni twiraga mundu tiriri wothe uranjigua ahiri ukenda kumenya kana wina thina ri angikorwo mutiratumira ndawa ya kubanga uciari mwina mutumia waku na mutiratumira njira o yothe igie kindu igwitwo kubanga uciari ri ubatie wahikia mutumia waku muikare mieri iyo okoti kurikanira murikanire mutikae kugia mwana ungana mieri 3 ni yathira uguthengeta 3 yuke mieri 6 na wone mwana nduragia mwana o rimwe umenye wina thina no ubatie gukana wone mutaramu tukimurika uhoro wigie ndawa ta iria andu magirwo kuri mirigitanire iri kuri uhoro wigie guthii thibitari na kuri uhoro wigie kumatha urigitani kuri andu aria makoragwo kana ndagitari a ndawa cia miti kana cia kimerera uhoro wigie tukimurika uhoro wigie ndawa cia kimerera andu ni maingihite muno aria makoragwo magitwarithia na mbere utungata uyu ni ukoraga nginya maratathi kundu aiko wina thina ta uyu uka thigo cigano na tukorwo tugikurigita mundu angihota kumenya atia mundu uria ugukorwo kimurigitana njira yagirie ni tondu turia nimene tuingihite muno na andu no maugeire mbu kuri aya mareta rigitani wa mbere hindire tukuga kana rire wauga ni ukora maratathi na gukubara ni wega mundu akamenya kuri muganga na ni kuri ndagitari tondu ndigwiciria rekana uri wona ndagitari tuge taru ati ukena karatathi ka muke uhambo clinic kabandikitwo wa mbere ugiona mandagitari ni mekagira ibau njega tuge na andu ni mamenyire gutigithukania makamenya uyu ni muganga na uyu ni ndagitari na rĩu tukwaria uhoro wigi ndagitari ri na uri ungitumenya ri taru ithuĩ ri tukihe mundu ndawa tutikuheaga ndawa tuthi ugatherukie magoko uthi ugeke ugatherukie meri tukuheaga ndawa bacirire tondu ni nguririkana muthamaki witũ wa Kenya rĩrĩa ingĩrire gĩtĩ-inĩ ri kindu kia mbere atwirire tiriri ni tukuma na rogo tuingire digital riu na ithuĩ ni tugeretie gutwarana nake ikinya riu iga tutikamucokie na thutha tutige gutindaga ati mundu oka turamuhe magoko agatherukie aroka gwitu tukamuhe mai na kibuyu akuwe no nginya tuingire kindu gigwitwo digital nona na kukomenya kana mundu ni ndagitari ri wa mbere gutire hindi guturia nume tukaga tondu hindi ciothe ukaratathi gaka gaku ni original no ukore mundu ungi wina photocopy yako ona ni ukigua nginya thirikari ni kwi mundu original na ni kuri ungi photocopy ni ati utaiguite riu bata munene ri ni ahotha thaurania ngano na thawani na itaru ithuĩ ri gutumenya ni tondu wa mbere ithuĩ utithiaga barabara-ini na utithiaga ngari-ini na tutithiaga kana tutithiaga na kugu kurehera ndawa kiria ithuĩ twikaga ni turi wabici citu iria tungioka tukore ithuĩ enyewe ati guku ni kuongioka ukore muke uhambo clinic kuria marigitanagira na hingũrwo muthi ndugakora rucio ni thamire ndakuri uguo ni tondu ndugakora ni thamire kuri andu makoretwo makiurura na ndawa ta ici cikiragwo ni ndawa cia miti na ukona mundu arorura na kibuyu kigima kina ndawa ta ici na wathie hari athie mundu murwaru amwira ringi urwarite homa agakwira unywe ngirathi imwe ya mai ma agacoka gakorwo ngi nake akamwira ari onida agakwira ukuthe ngirathi igire cia mai nona matuku maya turi ni gukoretwo ari hinya muno makiria uhoro wigi nginya andu gukorwo makimenya murigitani uria mwega makiria aria makoragwo makirigitana ndawa cia kimerera no mamenye na ni mamenyekaga gitumi maina ungiukagwo gwitu tukurigite ohoneri niki gikugiria wire uri ungi nire to nginya uthie wire Kamau wire Njoki wire Nduta umwire tiriri thie kwa muke uhambo clinic tondu wa mbere gwitu na ngiugo guo ni njoerori ni maranjigwa na ni moi tutire twahe mundu ndawa nginya ya homa utari muthime na ithuĩ tutiugagira marihi ma ndawa thimu-ini gitumi niki thina uyu wa guka gukwirira ndawa thimu-ini maina ati ngwirage ati ndawa mwiri waku ni garage nduke wambe nguceke uke twambe tuguthime na nikio Ngai witu atuhete macini njega macini cia goro cia guceka mwiri waku macini cia kiriu wona ndarikia guguceka ri kuma hau ni tukuhota riu gutwarana nawe tondu ni urumo no unjeretere ya ni ndiraigua ndie na hinya wa kuigana umundurumei ni naga mieri iri tutonanaga na mwendwa wakwa na riria ndathie kuri we hiukaga utanguku uka twambe tuguthime nigetha tumenye thina niki kiu no kio kihonia na hau no hongota kumenyera ndagitari wa ma tondu ni na mathikiri ne njoi no makwire ndire mundu no mwori wahurira thimu kunja atiri ndagitari ndi Mombatha ndi Keriso ndumira ndawa njiraga mundu thie itora ria gwire hau hanyu kana akanjuria ukoragwo hata ni tukiri matura maingi bururi-ini ngamwira thie hana uthimwo wathimwo ri wamba wamenyeka thina waku ri ni ukwirwo niki tondu kiria githukitie maina ri ni mbeca na ngikwira ni mbia ni njoi ni ukunyitanira nani tondu wa mbere ungihurira thimu njigwe Kariukia njira
ena thina wa hinya wa mundurume kindu kia mbere nguhiuha kumwitia mbia no ithu tutiri uguo tondu wa mbere Ngai rira heire utungata uyu ri ni amenyaga na ni ekwari na andu aingi muno angiaire reke ithu tutwarane kahora njoke njambe nguthime ndarikia guthima ndo no ukorwo tari na mbia no nguhe mataro morio gwika ndo itonginya ati mbia ti ndo mbia ti cio maundu mothe no uke ngonjera terere nie njaiboro ri ndire na mbia no ngwire terere Maina kuringana thina ndona wina guo ri thie wikona itorona no nguteithie na murire no nguteithie ngwire thie unywe kina thie ku mugundo wethe nyeni cihana na kana kina uthio ri na giguteithie no ru wake njuriria thimu-ini urona we ati unjuragia rori bindo ni mbia cigana tutinje kwira na tutire hindi tukauga ona twatura miaka yothe na ithuĩ tutitumagira mundu ndawa atari muthime kiu ni kindu kimwe nwega nigetha mwirori no amenye uhoro wige gutengagirira ati athiaga thondekwo urigitani ti mbeca urigitani ti mbia to no nguhe mataro makirite mbeca tariki tobe tugire horo wigie mirira wiga mirira ria andu makoretwo makiria ni koretwo igicangira hanene hari kwaga hinya wa undurume na reke tobe tumurike ni mirira iriko mundu ari na thina ta uyu agirirwo gukorwo hihi akiria na nigetha ambiririe gukorwo akigua ni acokia hinya wake ringi wa mbere ni wega kuria indo iria cina hinya ta ukariaga kindu ta githeri ukahuthagira indo stari ngonyore ringi ta mitu ya githei ukahuthagira uria utari mukonyore ukahuthagira indo ta nduma indo ta ngwacĩ ukageragia kunywa mai maita maingi ukageragia kuria manyeni macreens maita maingi taru njiguaga ringi mundu no athie mukawa ikirerwo mboga kwanja na mboga niguo injaga kwanja atumia igua mauga he urenda ithuke na njigua ni thukagia ndiye gweciria wana igoro na urenda uthukie na warumeri na ru ni moire kamutindo kau gakugaga ati mboga ni kumathukia to ni maiguaga ni kagate no ni muhu tondu gutiri hindi ndagitari ngiuka kwiraga o hindi huthira kindu gigwitwo nyeni no nawe wakorerera nyeni werwo rie murenda kana werwo rie kiria kingi ukauga ni kiragucuka kiuga gitinje kinya mwire waku ino we Maina kuri na andu matariaga indo ithatu cia ngugweta kuri mundu tariaga uke kuri mundu tariaga nyama na kuri mundu tanyuaga iria na icio nicio indo iria cia bata muno thiini wa muturire wa mundu ginya nyama ginya nyama nduthome mathondeke na reko twina ihinda tucoke mandiko-ini ma Ngai wigwe indo iria njaga cia andu a Ngai niki nyama na iria na uke na indo iria njaga muno na niona ni njiraga nginya na andu na moka gwakwa kurigitwo ngamwira we ona maundu mangi to murimu mangiona ni marabatara twambe tuhoe nawe mangi to murimu tondu ringi ona ingi ni ngoma ni ndaimono ni kurabatara na tuhoe nawe to nie nani to kurigitana tu na no njui kuma tene to kurigitana tu ati kimwiri ona kiroho ni ndigitaga mundu ini ugo andu ni marie wega nitike turie wega wauga nyeni iria mitume iria tari mikonyore no geria gukorwo muno kinywa mai maingi taru nie no ngore nginya thaa kenda cio tuko nginywa mai ni mundu gakwina hoda gita kunywa mai wenda nyuaga tari munyotu mai nake gwitura na thina gutura na thina tondu mai ni kindu kia bata muno na gutire kindu kia bata ta kindu gigwitwo mai ria wega ona wone toro tondu kuria uru gutungiririe nginya andu kuona gukoragwo mundu ndarakoma na mundu kurotaga nginya iroto stari njaga thagio renda utwire atiriri tugitiria ni hari handu mundu angikinya gutwike ndangirigiteka mathina ta maya mundu rume tondu kuri makihikanetie kuri mari thiini wa kihiko meteire mwana ni magite riu mutumia ne cia riu nani ri no nje ohorethie kuri kabrak na nigetha ndona tena hinya gukira mundu muna ni kuri handu hakinyaga ukaigwa mundu ndangirigiteka gutiri handu hangikinya hatwike ati mundu ndangirigiteka tondu mundu wothe ni abatie kurigitwo no kewega angigerera njira-ini ria yagirire nikio ndakwira kindu kia mbere woka gwitu ni kugerera macini ni twambe tuguthime nigetha twambe tumenye atiriri tugukwambiriria na ndawa ciana atia oko ni mathina mau megie kindu gigwitwo gukorwo nduraciarithia mutumia waku ri oko ni ndawa ithu tuheaga mundu ndawa cia mieri ino nicio thiku 60 ni mieri eri oko ni hinya wa umundurume ona ngikorwo mundu ni araigua kanyitira gake ni kahorerekeru biu abatie guka oko ni araigua ngari yake ndirarurumora onaki tumuhe ndawa cia thiku ithatu maya Ngai anyita cabio gwarurumia ngari ikahura Mombatha tirifu ta ithatu na igacoka Nairobi igacoka ringi tirifu ingi imwe na rucini kiroko ri akarurumia ngari uguo akauga reke thie moni nguru ri hario thiru no ti mugothiaga kiria hau uguo ki matharau nginya mwendwa waku hau akoinagire nyimbo kiroko akuragie ate we akoirage we mundurume wa muthemba uriku te mutumia wakwa aratungana na nyau uguo kiroko Maina akamigotha iteke
miuragia wewe nyau ya muthemba uriku utuko mugima ona ndungenyitiro na BMW na niguo mbia cinyingi ureciri ni nyau irerwo my brother katare we no ni gacira mutumia raga gukwira tare yoretwo nyau nduke tukuhe ndawa witagwo babe na babe thagio ndagitari aka no wega nginya mundu agitwiragia uria kurathie na mbere thiine wa mucie no woga thina munene ni uhoro wigie mirire uhoro wigie joy uhoro wigie utoro na nginya kwaga toro muiganu ni kwa gutoro kwa gukoma wega ma stress ni ma stress ugakoraga mundurume atinda na stress ya kinya nyumba hado hakoba gu abe maikare wega na mutumia wake na family yake riu aranda ninge riu tario mamureheire stress ninge akongerera stress double niguo hindi ari urano na thina wa hinya wa mundurume thagio ndirenda wire mwiroreri kiugo giaku kia muthia ukiumaga na ni kuri na mucie tha ici ringi kwi mundu ratiganire na mutumia wake ni tondu wa mathina ta maya mutumia araigwa ndangiomirĩria andu tacio agirwo gukorwo ukimera atia wita mutaramu na wita mutarani we utiganite na mutumia waku na we mutumia waku arakwirona kaba guikara uguo gukira guikara nawe ukakwamuke utukuhe ndawa ya kahinda ga thikũ 3 tu na wona wanyua ndawa cia kwamuke ugwitu kwamuke undukerira ori na ni ugacokeria Ngai ngatho na ugete itheru Ngai ni akuonereirie kuhingurira mutambo uyu wa Kameme TV nigetha wigue maundu mega na mabata na no uke thibitari citu tukoragwo kundu kuingi Kenya ngima toti ati no utwage na ndaheoka mweke nigukuhe namba ya thimu iyo ngihurira nayo nigetha ugwirire hari ungitukora o hau akuhi nawe noga Facebook tuika ni uri nginya Facebook ndugitwe second lekede mahe namba tukora wa mbere ungitwenda no ukikawa ngware bengi-ini ya Equity nyumba itagwo Princess Plaza murango namba mugwanjoro muthenya na rucio woka ni ukangora namba yakwa ya thimu ni 0721 64 03 69 0721 64 03 69 thengio muno makire tugo tugithi na mbere na gukiaraniria nawe maita maingi na nigetha andu aria makiagite mwihoko uga kwina mwihoko na nigetha makimenye uria magukorwo magiikarania thiini wa mici yao mwirori wa Kameme TV no akigwa uhoro wigie mathina ta maya mokaga ni uhoro wigie mirire we ukigaga ni urashifu ndukiria kanyama ona gukiria kanyama ndukiria matharu no kiria ukihone ne twetumberia miri no na nigetha nawe hote gukorwo egete tumberia na nigetha tukorwo tugeikara wega ti murimu utangihono nigathina gakoragwo ho na ungikiria wega ni ukuhona gusa kijana ya mathako ndiramiona imwe no yungi na anjira we ena mayo we ndakire na mathina ta macio twambe tukorwo tukimenyore cina cia tumia koretwo cikigarika ki mathako tugicoke